yo, that's a boy. Kono iwa nginya ecire ndiraruta njuga atiriri weekend irahianaga atia weekend yakwa irari njuru muno sai ndi urugite kuruga kwina atumia itura tondu niki mwamba mwacambithia kiria ri professor ri twamucambithi naki professor gwi kundu ari kiria live ri yari 163 professor na ha rugongo angane amwe dimenyaga niki professor riku sasa keluba dimenyaga niki guthiaga ararego ndi anathingani kana neko 163 ta imagine mundu takufai kufai akwe 10,000 ando live kadu ni mathuria maendeleo mugathura maendeleo pio ni muna ni anathekera akiruga agithanagia atia sasa ndage kwira kufanya hota gwethwo thutha uyu ni aheane uhoro Wimwaga muthikiria na mwirori wa Miaki na Maybe TV ngwiraga hano ho mucie wigwe wi mucie Getomuro wa Kimani riu muthenya wa ira Kameme FM na team cia Jamukana makirehete mugeni ti ungi ni Dad Sara tiria mbere rirakiriria kire gukinya mucie ucio na turikana ria mbere ni ukire na mahanja muno tondu live yao yakionagwo ni andu makiria ya 12,000 ni akite na cai muhiu ngwira cai wake ukoragwo na urikiru muno tondu ti andu othe magikoragwo na tauku waguo no hakire mara understand ni magikiria maoni mao tora guthomera no kono manini tona Rebecca akauga atiriri the point that Dada Sara ndathekaga ni makenagia muno ugagwitwo Shix akauga atiriri Dada Sara uria atondoiraga undu ucio no tumaga ingi magikene muno tukona ugagwitwo Kamila akauga atiriri ati sasa kana auga atia ni maoni andu makirekereirie hare heno ngagwitwo Grace akauga atiriri thaburia ya mbiro mwatwara ku ngwira ni ta signature tondu gathemba tukimui na gikombe kimwe gikuru muno no signature yake Dada Sara agituika ni thaburia ni maoni andu makirekereirie makurio ni mariko comment there below.